Wangũ rauga mbere ya ĩnine gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ mambe macokie meciria thutha moranie gĩtũmi kĩarĩ na kĩarĩ na kana gĩtũmi kĩu nĩ gĩathire kana gĩtũmi kĩu nĩ gĩathirire. Moses Thande ũrauga thirikari ona kaba yambe ĩrũgamie waki wa nyũmba no marĩhe gĩthomo. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Edward Karũngũ ũrauga iyo ni kitu inafaa kuwekwa kwa constitution. Thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku Edward. Wawerũ wa keyboard ũrauga matibatiĩ kũnina gĩthomo kĩu metaga gĩa tũhũ tondũ no tũkĩrĩhagĩra ta gũkũ gwitũ Mĩrera ndĩhagĩra mwana wa grade ndũnauga nĩ ya grade K 650 per term tamu ĩmwe na wa grade ya kanana 700 na nĩ kũrĩ ciana cingatagwo aciari magĩte ĩ mauga gũtirĩ gĩthomo gĩa tũhũ gũgũthiĩ atĩa ma. Following from Naivasha mwena wa Mĩrera. Thengiũ mũno makĩria wa Werũ. Maxwell ũrauga have you forgotten about ghost schools that receive money and nobody is bothered about? This tells you they know where the money goes to. Thengiũ Maxwell nĩ ndũmĩrĩri yaku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua kuma Werũ, Mbũgua, ũyũ nĩ Geoffrey Njoroge wa Mbũgua kuma Werũ taũni kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, ũrauga thirikari nĩ ĩbatiĩ, ndĩbatiĩ ona hanini kweheria gĩthomo gĩa tũhũ tondũ mũbango ũcio wanjĩrĩirie mĩaka 20 mĩthiru. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu, thiĩi na mbere na gũtwandĩkĩra, na ningĩ ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgĩmainie na kana mbeca kana mbeca cia gĩthomo cirĩkũ, na kana hihi thirikari nĩ ĩbatiĩ kũnina gĩthomo gĩa burĩ kana gĩa tũhũ ũngĩenda kana gĩtarĩ marĩhi, no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, na ũngĩkorwo na kĩũria no ũkorwo ũgĩtũria na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio nĩ ataramu aitũ thĩinĩ wa studio ĩno ya Kameme TV. Ngũcokie kũrĩ mũruna wakwa Kimani wa Ngũnjiri nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ hamwe na ataramu aitũ. Kimani. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a na kuna eroreri makĩrĩ na meciria ngũrani makĩgĩmainie na ndereti ĩno na harĩ na maũndũ mareyumĩria na reke nyambĩrĩrie nawe bwana Ndung'u tondũ ũkĩrĩ o wakiri. Hena kaũndũ keyumĩria kegemainie na kana hihi ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ, mbeca ici nĩ cibatiĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba tondũ nĩ tũiguĩte ndereti ya gwĩkĩra NGCDF thĩinĩ wa gatiba, gwĩkĩra kĩgĩna gĩa atumia thĩinĩ wa gatiba na mbeca ingĩ. Gaka nĩ kaũndũ hihi kangĩthingatwo na njĩra nguhĩ tũgĩcokia mĩario ĩyo ya mwĩroreri? Na thengiũ mũno Ngũnjiri. Actually ona ti gwĩkĩra gatiba-inĩ tondũ already ĩ gatiba-inĩ. Article 53 na ĩyo twaragia Bill of Rights almost 51 articles othe ĩ kuma Article 19 to Article 51 ciaragĩrĩria Bill of Rights na Article 53 kĩhonge kĩa mbere B kiugĩte wega mũno o mwana wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na free and compulsory, actually the choice of word marĩtwa merĩ hau, free and compulsory basic education. Ũguo ti kĩndũ tũrekĩra gatiba-inĩ, nĩ kĩndũ already gĩ gatiba-inĩ na kĩ in the Bill of Right unless tũgĩcenjie gatiba na hihi ũndũ ũcio no ũke na maybe senator nĩ egũtũ clarify haha na pole mũno nĩ gũkĩingatwo chairman wa No amoke. Wa kamĩtĩ ya mbunge na ndwanjĩtire ngũrũgamĩrĩre igoti rũciũ rũngĩ wetwo ũgakĩnjĩta nĩgetha nani ngona kamũtũ. Rĩu rĩ, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, Schedule 4 nĩ distribution of functions na ũngĩrora maũndũ ma gĩthomo tiga gĩthomo kĩa ECD na village polytechnics gĩkoragwo thĩinĩ wa devolved units thĩinĩ wa counties, gĩthomo gĩkĩ kĩngĩ gĩothe kĩa primary, secondary, TVET na colleges na universities gĩkoragwo na thirikari nene. Ũguo ĩno nĩ wĩra wa thirikari nene. No senator nĩ ahũthĩra ciugo nditũ haha cia maheni atĩ cia president. Niĩ ndikwenda kũhũthĩra ciugo icio tondũ niĩ nĩ nyuĩte mumo wa oath of standard of ethics and conduct. Ndikwenda gũcaitwo wrongly, but president kĩrĩa ngwĩciria arauga na debate ĩno nĩ ĩkĩte wega nĩ gũka because tũkoretwo tũkĩhitha tũkĩhitha. Nĩ ũraigua the proverbial ostrich ĩrĩa ĩhithaga ĩgetua ndĩrona nĩ kũhĩa kũrahĩa, ĩkahitha mũtwe mũthanga-inĩ, no nĩ kũhĩa kũrahĩa. President kĩrĩa auga nĩ atĩ nĩ jukumu ya thirikari gũ provide gĩthomo gĩtarĩ, ndikwenda gũgĩta gĩthomo gĩa tũhũ, nĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi tondũ nĩ thirikari ĩraheana, mũciari ndararĩha, wanyita? Na It is an obligation, ndũngĩhota kũmĩtiganĩria. President nĩ auga ũguo. No ningĩ rĩ, tũgoka haha into reality, na nĩyo njĩrire senator ndĩna right of response ya kuga kĩrĩa tũtarĩ rĩ, one nĩ mbeca, tondũ no mũhaka ningĩ tũrore economic growth na goodwill. Nwanyita, tondũ rĩrĩ, in 2008 rĩrĩa gĩthomo gĩkĩ kĩa introducirwo, actually I think it was in 2008 when we started free primary education, twarĩ na ciana cia secondary about 1.3 million. Ũmũthĩ ũyũ ũgĩũka kĩndũ around 2019 twarĩ na ciana 3.2 million. Ũguo it is true, population nĩ ĩrambatĩra. Actually thaa ici, na senator will bear me witness, nĩ tũhũrĩte ciana makĩria ma mirioni 4 almost turuma 5 iria ci secondary schools. Ũguo population nĩ ĩrambatĩra, no kinya twĩyũrie atĩrĩrĩ, o ũrĩa population ĩrambatĩra, na thengiũ mũno tondũ twĩna economist na accountant haha rĩ, rate itũ ya population itũ kwambatĩra rĩ, is it proportional to our economic growth? Tuteyũrie ciũria icio, tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka haha. Na kĩrĩa ndĩraugire nĩ atĩrĩrĩ, but nĩ arekire wega nĩ kũrehe debate ĩno, nĩgetha rĩu twambie, we start scratching our head, twĩyũrie na nĩ ma tũtekwĩhitha, ona tũkiugaga nĩ gĩa tũhũ na no mũhaka gĩkĩ kerĩ. Okay, twĩna capacity thaa ici rĩ, nĩ twa ndiũĩ kana nĩwe ngorire ũgĩthoma budget haha, tuona almost 702 billion this year, mwaka ũyũ, 702 billion marathire one ministry ĩtagwo Ministry of Education. In fact, it is projected by 2032 ministry ya gĩthomo ĩika ĩgũkorwo ĩkĩhuria 1 trillion ĩmwe harĩ budget ya mũgũkorwo mũgĩthoma. Ũkarora budget itũ ya 4.2 trillion, almost 1.1 trillion ĩrathiĩ kũrĩha mathirĩ. Okay, tugacoka tugoka haha recurrent expenditure, tondu twina we have so many duplicating functions. Twina county 47 nacio iria hakuhĩ 500 billion. Ũguo tukeyũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe matukanio rĩ, okay, nĩ debate twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe tũreigĩrĩra ĩ, tondũ nĩ raithi kuga ngũnjiri na accountant haha, nĩ raithi mũno kuga nĩ ngwaka nyũmba ya ngoroba, nĩ ngũgũra ngari ya magũrũ mana, nĩ ngwĩka ũna, nĩ ngwĩka ũna, no ũcokaga ũgacoka thutha gwaku, ũkerora nĩkĩ ndĩ nakĩo. Okay, nĩ maũndũ marĩkũ ingĩhota gwĩka, ingĩka nuthu haha, nginyie harĩa, nginyie harĩa, nginyie harĩa. Then unless that debate yũke, twĩyũrie atĩrĩ, mbeca icio ciothe nĩ twaitĩrĩra 702 billion, twathomithia ciana icio ciauma na madegree na macertificate cinyitĩte maratathi gũkũ, no kĩrĩa twaruta harĩ ciana ici rĩ, nĩ degree na certificate. Degree ici rĩ, ciana ici nocio iratinda gũkũ ikĩũrũra igĩetha mawĩra. Na rĩrĩa ndarĩ county, because I served as a CC in the county government of Nyandarua under Governor Kimemia, he kĩndũ kĩmwe nderire governor, na ngĩmwĩra, "Governor, angorwo he kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, in fact twagĩrĩirwo nĩ kũ-empower village polytechnic, tondũ ũrakora wahe mwanake ta ũyũ wĩra wa gũthondeka studio ĩno, which is very beautiful, no ũyũ wamũhe wa technical, mũndũ wa ndigiri angĩũka haha ũgerie kũmwĩra athondeke design ĩno na mahũa maya rĩ, ndangĩhota." Where are we pumping our money? Are we getting the value of that money? Angĩkorwo no ndigiri ya ciana tũraruta, tũraruta ciana icio igaikara itarĩ mawĩra, should we change the model? We use the same money to empower our polytechnic, we reduce the degree, nĩgetha ciana icio ona ciauma rĩ, nĩcio irandĩkana, ti gwetha iretha mawĩra. Thank It's a you, thank big you, thank debate, you. na nĩ tũkwenda twarie, na nĩ tũretana National Education Day, na nĩ ngeta senator nĩgetha oke na input iria arenda, tũke twĩyũrie kana nĩ tũkũhota mũrigo ũyũ kana nĩ atĩa tũgwĩka. Alright, nĩ ngatho mũno mũno, na hena maũndũ meyumĩria ST megemainie na mathabu, na no wega kũgweta hihi nĩguo ũkĩhote gũtũteithĩrĩria kũmenya kana nĩ mbeca gũtarĩ. Senator augire kwĩna mbia, tondũ rĩngĩ nĩ ciragĩtwarwo haha na harĩa na maũndũ-inĩ marĩa marakĩonekana. Bwana wa bwana Ndung'u auga gũtirĩ, nĩ mbeca gũtarĩ, no thirikari ĩkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa tũhũ nĩ yarogotaga mbeca, na ihinda-inĩ rĩu ũguo yarogotaga birioni kĩndũ magana-inĩ, kũringithania na ta thaa ici ũguo thirikari ĩrarogota kĩndũ ta ciringi 2 trillion ũguo cia mbeca ĩta revenue. Nĩ priority gũtarĩ kana nĩ mbeca gũtarĩ? Ngũcoka kiugo bwana Ndung'u agwetire akĩmĩki remarks ciake cia kwambĩrĩria. Budgeting rĩ, one thing to accept atĩ mũndũ binafsi na institutions gũtirĩ hĩndĩ mbeca ikaigana, gũtirĩ. Na gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ tũngiuga wĩ mbeca cia kũigana. Na nĩkĩo economics, economics is about, ĩtuĩkaga economics nĩ ũhoro wa allocation of scarce resources kĩrĩa towards competing needs. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mbeca ikaigana. Na nĩkĩo nginya ona mũndũ ũrĩa mũtongu mũno Elon Musk no mbeca mara, gũtirĩ mbeca hĩndĩ ikaigana. Koguo rĩ, na nĩkĩo budgeting yũkaga, tondũ budgeting is planning. Ũkauga maya, na nĩguo kwanjagĩrĩria sector hearings. Woka thirikari ĩthondekaga a basket of resources, ĩkauga ithuĩ mwaka ũyũ ũroka 2025 2026 basket ya resources citũ nĩ birioni 4. List, shopping list ya needs rĩ nĩ ici. Leadership rĩu yũkagĩra hau. How do you allocate those scarce resources against competing needs? Rĩu rĩ, na rĩu philosophy ya thirikari rĩu ĩkaingĩra. We nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro ta rĩu ũngĩrora Kenya Vision 2030 rĩ, atĩ we want it to be a middle income, highly industrialized. Mũtingĩ industrialize mũrĩ irimũ. The digital economy harĩa tũrĩ ũhoro wa the knowledge economy ti ya irimũ. Kwoguo rĩ, mũndũ ũrenda bũrũri ũkũre na kĩ, education is priority number one. Na nĩkĩo president wa mbere augire thũ citũ at independence ciarĩ thũ ithatũ: mĩrimũ, ũrimũ na ũkĩa. Mathĩna macio nĩ meherete, poverty levels have gone up at 43. No ti ũhoro wa mũhuhu, nĩ ũndũ nĩ ũhoro wĩ in economic survey ĩrĩa ĩrutagwo mweri wa ĩtano. Mĩrimũ nĩ tũgeretie nĩ ĩthirĩte yaca, na nĩkĩo tũra invest. Kwoguo rĩ, na bũrũri ũthiaga na mbere wĩna andũ healthy na andũ athomu, tondũ wa andũ mathoma na makorwo me healthy rĩ, nĩ mekũhota kũhũrana na ũkĩa. Rĩu kwoguo rĩ, is about priorities. Now ũngĩrora basket ya resources iria cinacio rĩ, do we have enough money for capitation? The answer is absolutely correct. Na wĩyũrie kaũndũ, na mũndũ wothe Kenya ni level headed nĩ areyũria, mbeca ici cia empowerment, tondũ niĩ nĩ ngoretwo ndĩ CEO wa Women Empowerment, Women Enterprise Fund. Reke ngwĩre na mũthikĩrĩria wothe ũratwĩrorera kameme, mbeca ciothe cia thirikari iraneanwo ũguo ũtarĩ handũ ũracaĩni nĩ ihaki na itirĩ accountability. Na mbeca ici irauma kũ? Mbeca ici nĩ iria iranengerirwo institutions iria ikoragwo na confidential expenditure. Security agencies ta National Police Office na NSI nĩ makoragwo na confidential expenditure. Icio mbeca ũngĩnengerwo birioni 2 tondũ nĩ cia kũgũra information, ũngĩthiĩ ũciheane gũtirĩ auditor, kũringana na Audit Act ndaũditaga confidential expenditure. Na nĩkĩo mbeca icio iraneanwo ũguo ta theremende, gũtirĩ handũ ũracainwo. Na gũtirĩ hĩndĩ andũ, mũtige kwĩhenia, gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩ matuĩka empowered through free things. Koguo rĩ, mbeca cia free primary education na free day secondary school, the money is there. Our money is being diverted to, for lack of a better word, tondũ ndũgĩtwĩtire ha kũhaka maũndũ ma kĩrĩa useless things. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ na mũrata wakwa wa kuma Kikuyu constituency, aranjĩrire ikundi ciao cia atumia rĩ, rĩrĩa kwĩrĩgĩtwo hau manengerirwo ikundi igĩrĩ ngiri 50-50 na gũtirĩ handũ macainire. Rĩu rĩ, Senate na National Assembly Public Accounts Committee rĩ, magathiĩ kũ audit mbeca icio, no wanengerirwo gũtirĩ mũndũ ũĩ. Koguo rĩu niĩ ona ni ndĩ Soprano rĩ, ingĩkĩnengerwo birioni 1 rĩ, ndĩgaĩre birioni 100 rĩ, hatakĩrĩ rekondi. Alright. Koguo mbeca ciho. Mbeca ciĩho, nĩ priority rĩngĩ. Priorities, wrong priorities. Nĩcio rĩngĩ cirarehe thĩna. Senator, o tũrĩ o ndereti-inĩ ya ũguo, Hena suggestion ĩraheanirwo kana rĩandĩkithia rĩraheanirwo nĩ Minister Mbadi arĩ o mĩario-inĩ oro kũu thĩinĩ wa mbunge, na njĩtĩkĩrie nyambe ngũhe mĩario ĩrarĩtio nĩ Ogamba, minister wa gĩthomo. Araugire atĩ mbunge nĩyo ĩbatiĩ nĩ kuorotwo nĩ tondũ wa kũheana mbeca nini kana underfunding free education, free primary and secondary education. Ĩyo nĩ mĩario yake. Nake Mbadi arauga atĩrĩrĩ, nĩ gũbatiĩ mbunge ĩthingate atĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mbeca cia NGCDF cikorwo cikĩrorio mwena-inĩ wa capitation ya gĩthomo. Nĩ ũgwĩtĩkanĩria na maũndũ ta macio? Thank you, Bwana Kimani, na ngwĩre wa mbere, wakiri nĩ mũrata wakwa, nĩ twacemania gũkũ na kũndũ kũingĩ. Ndĩrageria kũmũthikĩrĩria ngarigwo rĩrĩa wakiri atuĩkire mwarĩrĩria wa thirikari, tondũ na nĩ njũĩ nĩ mũndũ mũgĩ, no tũmaũndũ tũrĩa araria ũmũthĩ rĩ, ngona ena kaũndũ ta rĩu ndĩraigua, ndĩrona agĩthithimũkwo aigua ST akiuga mbeca ciĩkuo na itwarĩtwo kũrĩa confidential nĩgetha tondũ gũtiĩkagwo audit o toguo aigua ST akiuga. Kau kaimũ kaũndũ kanini ngwendaga kuga. No ndirĩ ndandĩkwo nĩ thirikari na ndirandĩkwo na Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ. No, ona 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 ũngĩũria Faruku, Mũndũ arĩ ona kĩhoto gĩa ona gũkorwo ũngĩũria Faruku rĩ, Nĩ- nĩ ũkwaria. Ona ũngĩũria Faruku rĩ, andĩkĩtwo wĩra ũrĩkũ ndangĩkwĩra, no nĩwe wakwĩra mũria wabici yake nĩ rĩkũ ndangĩkwĩra, no nĩ wa thirikari na nĩwe waragĩria thirikari na president. Koguo wakiri no akorwo atuĩkĩte kabaruku kanini, no ndarĩ na any job description. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, wakiri nĩ arageria kũhana ta aranyita mĩario ya president guoko na gacĩra keho gakũria atĩ tũranie tũgwĩka atĩa, tondũ mbeca nĩ irathiĩ ikunderete kũringana na ciana, na noguo Mbadi arakiugĩte nĩguo kũnjũrĩtie harĩa mbere, ciana nĩ ithiĩte cingĩhĩte. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndathomete economics hanini, no ti ndiapasuire beyond high school, no meciria oro manini ona ma mũndũ layman kana mũndũ ũtoĩ ũhoro wa economy, economics ũrĩa ithiaga rĩ, o ũrĩa andũ maraingĩha noguo thirikari ĩrogotaga mbeca kuma kũrĩ andũ. Nĩkĩ? Na kaũgĩ gakwa kanini karĩ nako ka economics, tondũ kĩndũ gĩothe mũndũ wa Kenya ahũthagĩra nĩ gĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga excise duty kana igoti. Koguo na mwana athiĩ mwana akĩrĩa mũgate, mũgate ũrĩ na igoti, he kĩndũ thirikari yathũkũma kũrĩ mwana ũcio ũrĩa ararĩa mũgate. Koguo rĩ, o ũrĩa andũ maraingĩha rĩ, noguo mararĩha igoti, na to mũhaka ũkorwo ũkĩrĩha igoti directly, kana ũgatuĩka atĩ mũico wa mweri nĩ ũtwara igoti, tondũ kĩrĩa gĩothe ũhũthagĩra, nĩguo ndĩrageria kuga, kĩna igoti. Na koguo ndũngiuga atĩ population kana andũ maingĩhĩte, mabataro mao makaingĩha, no thirikari mbeca ciao rĩ cikarĩ, mbeca iria ĩrogotaga kuma na magoti rĩ, cikarĩte o harĩa ciarĩ. Koguo maũndũ mau mathiaga matwaranĩte, na koguo gĩtũmi gĩa kuga atĩ andũ nĩ maingĩhĩte na nĩkĩo mbeca citarĩ citangĩigana cia kũneana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, kĩu ti kĩndũ tũngĩtĩkĩra gũthikĩrĩria. Njoke wakiri nĩ kaũndũ kega mũno atĩ nĩ tũkwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, gĩthomo gitũ, onakorwo tiyo topic of discussion, twĩyũrie gĩthomo gitũ rĩ, gĩkĩ tũrathiĩ tũgathomithia anake na airĩtu aitũ makaumaga na degree ciretwo sociology, ciretwo anthropology, mũndũ ũcio agacoka agatũra na gũkũ atarĩ wĩra rĩ, nĩ tũbataire gũthiĩ na mbere oro ũguo? Kĩu nĩ kĩũria kĩna bata. No kĩũria kĩu kĩa wakiri rĩ, nĩ gĩcoketio nĩ CBC, nĩkĩo CBC yokire. CBE. CBE ya nĩ ĩracenjirio ĩtwo CBE, curriculum based, competency based, competency based education, not curriculum. Nĩkĩo rĩu CBE yokire, nĩgetha o mwana rĩ arorwo, amenye, kathuthurio, oneke we rĩ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ kĩrĩkũ, arũmĩrĩre raini ĩyo. Na mũno tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ nĩ technical courses. Koguo ĩyo tiyo topic ya discussion, ĩyo that's already addressed. No nĩ ndĩrenda kũhinyĩrĩria njuge ũguo twauga, ũhoro wa mbeca ciĩkuo is a matter of priority. Nĩkĩo ũraigua tũkiuga tũtige kwĩrwo gũtirĩ na mbeca, angĩkorwo na nĩho ngũgwetaga tũtanathiĩ ũtaneta Gathoni nĩgetha ũke athome mathomo ma mohoro, I mean, ma Mawoni ma mawoni ma mũingĩ. andũ. Angĩkorwo ta rĩu ira tũrĩ kũrĩa Kĩgumo, kũndũ gwĩtagwo Gonda, helicopter ĩratinda ĩgĩthiũrũrũka ĩkĩrora ũrĩa tũreka, ĩire thigari, tũrakora thigari ciyũrĩte ihũrĩte atumia na athuri na ciana tear gas itũra rĩu rĩa Gonda. Noguo marekaga kũndũ gwĩtagwo Kangarĩ, noguo marekaga kũndũ gwĩtagwo Gacharage kũrĩa tũrabataire kũgĩa na mĩcemanio. Mbeca icio ciothe cia tear gas, mbeca icio ciothe cia rithathi iria tũrahũragwo nacio tondũ tũtiuma ona tũtingĩonekire gũkũ nĩ kũragwo tũroragagwo ira. Mbeca icio ciothe, thigari icio ciothe, anake maroetwo kũu goons na manetwo mbeca, mbeca irĩ kuo. No, no Na nĩ mbunge ũraigua- ĩrerĩkana nĩyo ĩtaraheana mbeca nĩ ndĩroka iria hau ciagĩrĩire gwĩ nĩ gĩthomo. ndĩroka hau ona nĩ ũraigua nĩ tũraka nĩ tũraka ona nĩ tũraka kanitha kũrĩa State House na niĩ ndingĩenda kanitha wage gwakwo. President No- araugire araka na mbia ciake. Rĩu tũngiuga nĩ mbeca ciake no tũranie ciũria nyingĩ mũno tondũ mũcara wake nĩ tũũĩ na biacara yake nĩ augaga ĩrĩa arutaga nĩ augaga nĩ endagia ngũkũ no tũmũrie endetie ngũkũ cigana kinya igakinyia birioni icio arauga na mbeca icio matindaga makĩneana na gũkũ koguo tũtikwenda tũthiĩ na hau tondũ nĩ tũkũra topic-inĩ no ũroiga atĩ mbunge nĩyo ĩtaneanĩte mbeca. Wa mbere no nyende ndikamamĩtaga caveat no nyende kuga budget ithuĩ ti ithuĩ tũthondekaga Senate ĩthondekagĩrwo National Assembly no ndikĩagĩte kũmenya kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ka budget tondũ ithuĩ mũno harĩa tũkaga nĩ kũgayania kĩgĩna nĩ kĩigana gĩgũtigwo na thirikari nene na nĩ kĩigana atĩa gĩgũthiĩ counties no rĩu budget ĩrĩa ya kuga kũgaya mbeca ministry ĩno ĩgũthiĩ na mbeca cigana ũna ĩno na mbeca cigana ũna maũndũ mau nĩ ma National Assembly no tuge atĩrĩrĩ mbunge ĩrĩa twĩnayo rĩ ĩkaga ũrĩa President Ruto arenda gwĩkwo tondũ mbunge nĩ yanyitirwo mateka na ingiuga ũguo ndingĩkorwo atĩ nĩ ũteti ndĩrahũra tondũ nĩ ũhoro wa ma. Then ũronire mbunge ya kĩbũrũri anake na airĩtu makĩregana na finance bill ya mwaka wa 2024 tondũ tũrakĩrĩ o haha na makiuga no mekũhĩtũkia ona anake na airĩtu maregete na Kenya othe maregete makiuga no mekũmĩhĩtũkia na makiuga nĩ njega mũno na makĩmagathĩrĩria mũno. Gen Z marehe thĩna rĩ, President Ruto rĩ mena ambunge aingĩ mũno harĩa State House akiuga rĩu ningĩ ona nĩ eciria atĩrĩrĩ nĩ egũkanja finance bill. Ambunge arĩa maigĩte nĩ ega nĩ njega rĩ ningĩ magĩũkĩra makĩanjia kũhũra rũhĩ. Koguo rĩ ambunge aya rĩ aingĩ ao rĩ mekaga ũrĩa president arenda gwĩkwo. Koguo akorwo mbeca nĩ inyihĩte nĩho njũkĩte ti mbunge no ĩ blame no nĩ tondũ mareka ũrĩa merĩtwo. No, njĩtĩkĩria ngũrie atĩrĩrĩ mheshimiwa. Yes. Ũndũ ũmwe Mbadi araugire rĩ Yes. nĩ atĩ gũkorwo ta rĩu kwa mũhiano finance bill ya 2024 nĩ yeheririo thirikari ndĩarĩ na mweke wa kũrogota mbeca na rĩngĩ gĩkĩũria gĩkeyumĩria thirikari ĩngĩ ĩrakĩrutire kũ mbeca wa kerĩ o ũgĩcokagia kĩũria kĩu ciringi birioni 700 ciheanĩtwo he ministry ya gĩthomo nĩ nini kana nĩ nyingĩ? Ndikwenda kuga nĩ nini kana nĩ nyingĩ tondũ nĩ harĩ birioni icio 700 harĩ mbeca irathiĩ kũrĩha arutani no mbara ĩrĩa ithuĩ tũkoretwo nayo ta Senate nĩ mbeca iria icokaga igatigara kũrĩa thirikari nene ona gũtuĩka rĩu ndikwenda gũtwara ningĩ maũndũ-inĩ ma counties tondũ itimenyekaga citigagwo igĩka atĩa. Koguo rĩ ta rĩu ũngĩyũria mbeca ta rĩu korwo no wĩke ithabu rĩega rĩa mbeca iria iretwo birioni icio 700 cianeo ministry ya gĩthomo rĩ ũtuĩre nĩ cigana irathire TSC nyingĩ ciacio icio ciatigara no wage gũtarĩria ihũthĩkĩte atĩa. Koguo ti mbia nini no tũracokera nĩ priorities lopsided. Koguo gĩthomo ona no tũkĩongerere mbeca no cirĩhũthĩka atĩa harĩa mũico tondũ ta rĩu capitation nĩ ĩkoragwo ĩtarĩtwo mbeca-inĩ icio no ndĩtwaragwo macukuru-inĩ disbursement ndĩmĩkagwo. Koguo ciũria nĩ nyingĩ no nĩ ũngĩanjĩtĩkĩria ngwĩre ngerekano ya kerĩ kĩrĩa ĩrĩa maigue mbunge nĩ nyite mateka. Gwoka andũ metagwo Adani nĩ megwaka airport nĩ megũthondeka nyamũ nginya health systems andũ a Kenya manegena mũno. Ambunge ningĩ mauga Adani, Adani nĩ njega ĩroka ĩtwakĩre airport na ithuĩ tũtirĩ na mbeca cia gwaka airport make marĩhagio oro kahora kahora kĩyo nĩ idea njega mũno. President acoka gwĩka kĩndũ gĩtagwo address joint sitting. Hĩndĩ ĩyo America nĩ makorwo matwĩra atĩrĩrĩ Adani nĩ andũ mangĩũrio ciũria tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩka ona bũrũri kwao na nĩ mageretie kũhũthĩra kinya some Americans gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Koguo President Ruto athiĩ harĩa mbunge rĩ akiuga nĩ akanja nyamũ icio cia Adani na ndegũcienda. Ambunge marũgamire igũrũ makĩanjia kũmwĩra igwe igwe arĩa maraigaga nĩ ĩrarĩ njega. Koguo rĩ wakorwo he handũ parliament ĩngĩ blame rĩ nĩ Ruto ũngĩmũ blame nayo mbunge ĩ blame nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩtĩkĩrĩte kũnyitwo mateka tondũ Kĩmani gũtirĩ mũndũ ũbataire kũnyita meciria maku akwĩrage ũrĩa ũgwĩciria ũbataire warie ona wamenwo ũmenwo no warĩrĩrie mũingĩ Ũrĩa rĩu tũrarĩrĩria haha, Thank ũhoro you. atĩ nĩ marenda gũtunywo gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Alright. Wenda kũmenwo, ona ta rĩu nĩ ngũmenwo mũno ngiuma haha tondũ no marakĩrora. Ndũkũmenwo, mheshimiwa, reke tũtigwĩtĩkĩra ũmenwo. Ti inyuĩ. Bwana Ndung'u, Ĩĩ. oro gũgĩcokagio kĩũria kĩu, kana hihi wambe ũcokie njoke ngũrie kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũria. Reke twambe twarie ma, ndũĩ tũkire haha kwaria ma na kũruta mũigua na mahira. It is very easy na economist ye haha, bwana accountant, it is very easy kuga kwĩna mbeca. That's a very easy terminology, by the way, kuga ona rĩrĩa gũkũ mwandĩkĩtwo, ta rĩu wĩtwo nĩwandĩkĩtwo, hangĩũka mũndũ haha arahoya wĩra, akore Gathoni ũrĩa ehumbĩte, akore we ũrĩa wĩhumbĩte, ekuga gũkũ kwĩna mbeca nyingĩ mũno cia mĩcara. Ũguo ona mũkĩmwĩra gũtirĩ mbeca rĩ, he cannot understand. One, it's very easy kuga twĩna mbeca ta bũrũri, tondũ wa rĩrĩ, na nĩ wega twarie ma statistically with facts. Ndakwĩra wega mũno, bũrũri ũyũ rĩ, budget ĩrĩa tũrathomire ya 4.2 billion, I mean trillion, Trillion. 1.2 trillion ciramba gũthiĩ kũrĩha mathirĩ marĩa ithuĩ tuoire, nĩguo twatigarĩrwo na trilioni cigana? Ithatũ. Harĩ trilioni icio ithatũ rĩ, hakuhĩ bilioni 500 kana 600 rĩ, ciathiĩ counties. Is it true? Twatigarĩrwo na mbeca cigana? Cia kaunti nĩ bilioni magana mana. Mana. Mana, okay, fine, cihe mana. O cihe mana. Nĩ ciathiĩ nacio county, twathirwo na around 2.6. What is recurrent expenditure ya mĩcara ya bũrũri ũyũ, bloated civil service? Wanyita, to twĩna civil service all over gũkũ guothe, gũkũ guothe ũgũkora nacio nĩ ciarĩ hakuhĩ trillion. Macio timo maũndũ marĩa ndĩraigua ST akiuga nĩ priority Rĩu citaroka. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, whenever we wake up one morning tukauga twĩna mbeca, nĩ tũgũtwara, nĩ gũtwara, it may be a fallacy. Another thing before I get out of that, another thing, it is very easy gũthoma budget ya 4.2 trillion, very easy. Ona mbadi nĩ egũthiĩ amĩthome na ĩkinyanĩre na ĩhĩtũkio nĩ mbunge. But now the question comes, the revenue streams. Nwathoma budget, na economist will bear me witness, nwathoma budget ya 4.2 trillion, then ũcokaga thutha wa hema ũkeyũria atĩrĩrĩ, tondũ ndathoma budget ya 4.2 trillion rĩ, nĩ stream irĩkũ cigũitĩrĩra nĩgetha rũĩ rũrũ rwakwa rũkinyanĩre 4.2 trillion? To KRA rĩ, no ũmĩhe target, ndĩrenda mwaka ũyũ, financial year ĩno rĩ, mũndũ ogotere 3 trillion, metungumanie, metungumanie, metungumanie gũkũ, maenda up kũrogota 1.5 trillion, nĩ ũkũmoraga ũkiume hau uge atĩrĩrĩ, tondũ twagĩkoragwo county, nĩ twathiaga tũkauga rĩngĩ own source revenue, rĩngĩ tũkũrogota nĩgetha budget itũ ĩ balance, tũkauga own source revenue tũkũrogota 800 million, tũgetungumania, tũgekĩra levy, single business permit and all that, tũgakora twarogota 200 million, nĩ twaringa deficit ya 600 million. Ũguo rĩ, when we are saying every day that we have money without realistically saying what are our revenue streams, twathi kũhutia haha nĩ kuongerera tax. By the way, senator, I was among, niĩ ona ndahũrirwo na maĩ ngĩthi kuokoa imwana cianyitĩtwo haha hĩndĩ ya demonstration. I was one of the council marĩ front line kuokoa ciana icio Hena na kaũndũ ngĩringwo na maĩ hena ngĩigwo kaũndũ thĩ. ngwenda gũgwete ona ũgĩtheragia ũhoro wĩgiĩ budget. Ngwendaga ndĩkĩrĩrie rĩu mũico, twĩyũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩno free secondary education rĩ, yambĩrĩirie kũgĩa na deficit rĩ? Tũtanakinya hau rĩ, bwana wa Ndung'u rĩ, mbeca ici kwa mũhiano ciragwetwo ciĩgiĩ empowerment rĩ, gũtarĩ mbeca rĩ, kũringana nawe ciumĩte kũ? Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na ndira support empowerment, Na nĩ by the way. na nĩ Such, such an empowerment, I na don't nĩ even budget support it. By the way, for us to be able to achieve the target, na nĩkĩo njugire this must be a debate. One, we must fight corruption, okay? That is number, and it's a fact. We must fight wastage. Angorwo nĩ mbeca ta icio irathiĩ kinya empowerment or whatever, we must fight such wastage. Another day, o senator ũyũ na mheshimiwa e haha, kwĩna amendment of the constitution bill ĩkuo, maheo mbeca cia oversight, na ndiũĩ kana senator nĩ ũra support bill ĩyo kana ndũra support, to mbeca icio na mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩheo. Rĩu kĩũria Hena nginya mbeca cia CDF ciratuĩka entrenched in the constitution. Well, that money can be compounded together na mbeca cia free education citwarwo na kũu. He nginya mbeca cia gov, na it is a bill, na nĩ nyandĩkĩte memorandum yakwa ya kũregana nayo. So what I'm saying, corruption must end, we must avoid wastage. Okay, we must also avoid duplication of functions. We must waste all, I mean, we sleep, we sleep tuhinge marima maya mothe kinya ona icio sort of empowerment which are not structured. Nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩra haha, no ona twekĩra haha rĩ, nĩ twa achieve what we wanted to achieve? That is the big question. Na niĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, bwana Ndung'u, maũndũ macio mothe watarĩria nĩmo mabatiĩ gwĩkwo rĩ, githĩ ti ta kuga na njĩra nguhĩ atĩ kwĩna mbeca no priority ti iria cibatiĩ? You see, na nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ, nĩ wacitukania cio. Ta rĩu rĩ, if I may ask you hypothetically, nĩ mbeca cigana cirathiĩ empowerment yo, if at all it is there? I don't know. Kĩũria kĩrĩa Akenya I don't know. Yes, how much money is going there? Na rĩu nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ. Vis-a-vis, how much money do we need for free secondary? By the way, for 702 ona ti njiganu, tondu senator atwĩra haha o cukuru ĩrenda almost 30,000 per child, meaning ona no korwo tũrenda more than billion 900 cia gũ finance free education. Nĩ mbeca cigana irathiĩ empowerment? Then tũngĩcivu ici na iria ingĩ rĩ, nĩ twakinyia target ĩrĩa tũkugaga nĩ tũrenda gũkinyia nĩgetha tũkorwo tũkĩ finance free education? Kĩũria kĩrĩa Still we are not there. Ngwĩciria kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria haha, bwana wa Ndung'u rĩ, o ndũmĩre kiugo kĩu wahũthĩra, hypothetically, angĩkorwo tũtiramenya nĩ mbeca cigana cirahũthĩka thĩinĩ wa empowerment rĩ, no mbeca icio ciĩho o iria cirahũthĩka. Whichever the figure. Ciĩho. Figure X. Ciĩho, koguo no tuge nĩ priority mbeca icio rĩngĩ no ciambe citwarwo thĩinĩ wa mathukuru That one I o ũrĩa support. cigana. That one I support fully. Koguo nĩ priority ciĩna That one thĩna. I support fully. Mbeca iria ciho itikarĩstwo, citwarwo kũrĩa kwagĩrĩire. Na ici ciraga hihi kũringana nawe cingiuma kũ? Ta rĩu rĩ, na nĩ ngwenda gũkũhe again a hypothetical figure. Mwaka wa 2018, na hĩndĩ ĩyo well, ona thirikari ĩno ngwĩciria 2019, I think Uhuru nĩwe warĩ president by then, isn't it? Secondary schools ciendaga 63 billion. They only managed to get 58 billions. That is 2018 2019. 20 tũgĩũka 2021 2022, cukuru ciendaga over 80 billion. The government only managed to send them 62 billion, na hĩndĩ ĩyo na gũtiakĩrĩ empowerment, ndikĩũĩ ciathiaga kũ hĩndĩ ĩyo. Haya, just hold on, just hold on. Tondũ rĩu rĩ, nĩkĩo tũrorania Just ũhoro hold ũcio on, tondũ Badi nĩ araugire gũtirahoteka. Just hold on, just hold on. Tũgĩũka last year rĩ, cukuru ciendaga 96 billion. The government only managed to release 77 billion. Okay? Okay? Ngũrani ĩyo nĩ yaneneha kidogo. What are we saying here? Ona hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ empowerment yarĩ kuo atĩ nĩgetha mbeca ciage. Alright, nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga anja ciũria icio ũrĩa cirahana. ST, reke njĩtĩkĩria tu ngũcokie thutha hanini, ona ũgĩcokagia kana ũkĩheanaga woni wĩgĩmainie na maũndũ macio, nĩguo tũnyite harĩa Mr. Ndung'u arokĩra rĩ. President William Ruto agĩka campaign ciake, manifesto-inĩ yake, ũndũ ũrĩa wahetwo ũritũ mũnene mũno mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. In fact, augire arimũ 116,000 nĩ magũkorwo makĩihũrio mathenya macio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Aingĩra wabici, thikũ 17 kuma aingĩra, nĩ athondekire kamĩtĩ yetagwo Special Working Group on Education ya kũrora mathĩna marĩa me thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo. Njĩtĩkĩria ngũthomere recommendation igĩrĩ nĩguo hihi tũmbe mũthingi wa kĩũria. Recommendation ya mbere yarĩ atĩ nĩ kũnyihia subject kũndũ guothe, hihi yahota gũkorwo ĩyo tiyo ndereti ĩrĩa twĩ nayo, na kuongerera capitation, na kuongerera mbeca iria cibatiĩ nĩ gũkorwo cigĩtũmwo thĩinĩ wa mathukuru, oro ũndũ ũmwe na kũ review capitation ĩyo oro mwaka kana oro thutha wa mĩaka 3. Tũgakĩenda kũrania atĩrĩrĩ, ona ũgĩcokagia hihi maoni maku megemainie na ũrĩa wa Ndung'u arauga kana Ndung'u arauga, warora maũndũ marĩa president eranĩire na harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩkĩ tũtereire ikinya ha? Nĩ njuge gũcokia kĩũria kĩu ngĩquote CS wa maĩ, I think the youngest CS, etagwo atĩa this young man? Matimenyekaga thikũ ici tondũ mũndũ aikaraga mũno. Oh, ti ta hĩndĩ ya Kenyatta tuoĩ Taita Towete arĩ minister wa education. CS ũcio wa maĩ rĩ, etagwo anga Mwirigi. Yes, I think is Mwirigi. Akĩapia, ndiũĩ kana ararĩ Senate kana National Assembly, akĩũria ũhoro wa maĩ rĩ, araugire demu na pans iria cieranĩirwo 1000, gũtirĩ ona ĩmwe a pan. Na nĩwamenya pan nĩ kagirĩnda gathiũrũrũke keherie tĩri ũguo. Ũtapu maĩ nĩgetha andũ magerie kũ improve food security. Koguo nwaigua ũcio nĩ CS ũraugire, koguo ti mũhuhu. Maũndũ maingĩ president eranĩire in terms of fulfilling kĩrĩa manifesto pledges, nĩ agwĩte biũ. In a score of kĩrĩa from 0 to 10, if I would be very generous, I would give him 2 out of 10 kũfulfill maũndũ marĩa eranĩire. Ngwĩciria hau nĩ ndacokia. Thiĩ na ihenya ngomenti ũhoro wa Mbadi, noguo my colleagues, kwanja bwana Ndung'u arageria kũ justify. Njugire free primary education tondũ yanjĩrĩirie rĩ, ĩkĩanjĩrĩria nĩ thĩna ũrĩkũ twageragia kũ address na twagweta. Koguo rĩ, indicators cia impact ya free primary education na free day secondary school, one of the indicators nĩ increased enrollment, na nginya Kenya yanaheo ngerenwa nĩ UNESCO na UN, nginya ona mũthuri ũrĩa warĩ wa mĩaka 84 Maruge. Ĩĩ, agĩthiĩ nginya UN. Kenya was celebrated, nginya Kibaki, President Kibaki akĩrikwo. Koguo gũtwĩra atĩ nĩ ciana kuongereka, that's nonsense, because you should be celebrating o ta ũrĩa president ũkaga gũtwĩra, oh, twaheana fertilizer subsidy rĩ, production ya mbembe nĩ ĩrongerekeire, so we celebrate. Koguo rĩ, free primary education na kĩrĩ, it improved access, it improved equity, enrollment went down, so we should be celebrating. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩra ĩhĩ nĩ ciana irongererekeire nĩkĩo tũraremwo. That ona yani mathogothanio macio ndũngĩ understand. Koguo that was an outcome kana ciana icio nĩ ciatuĩka ũrĩa curriculum quality, that's a different story. But one of the positive outcome ya kweheria barriers cia gĩthomo nĩgetha marĩhi manyihe, that was an excellent outcome, na tũgekĩra tiki na Kenya nĩ hetwo ngerenwa, na Kenya nĩ committed among the 17 SD, SDGs, Sustainable Development Goal, nĩyo ya education access. Koguo part of our commitment nĩyo na tũtingĩehera no igua ĩ katiba-inĩ. Koguo rĩ, the fact atĩ enrollment nĩ ĩrongererekeire nĩkĩo tũraremwo, that's it, it doesn't, it's not logical. We should be celebrating. Are we able to afford? Njuke ũhoro wa empowerment, ndarĩ haha mũthenya wa budget, and I can tell you na andũ arĩa maratũthikĩrĩria, ngorwo nĩ ndĩrahenania tũtanauma no mũtũ correct. Under the budget items, there was no budget line yandĩkĩtwo empowerment. There is nothing. Na mbeca icio tondũ nĩ iraheanwo bũrũri-inĩ wothe, tondũ nĩ siasa rĩ, andũ nĩ bribe maraheo, tondũ no igua itirĩ na accountability rĩ, ũngĩrora na nĩ tuonire na andũ no macheki very briefly, tondũ maũndũ mothe rĩu me internet-inĩ, nĩ mbeca cigana ciaheirwo Women Enterprise Fund, tondũ nĩyo promotaga economic empowerment of women. Rĩu maũndũ marĩa marekwo. Ĩĩ, nĩ mbeca cigana ciaheirwo Youth Enterprise Fund, tondũ nĩyo promotaga economic empowerment of the youth? Nĩ mbeca cigana ciaheirwo Uwezo Fund, ĩyo ĩgĩkavaga andũ othe? Nĩ mbeca cigana ciaheirwo Hustler Fund? Nĩ mbeca cigana ciaheirwo persons with disability? Tondũ icio nĩcio structured institutions iria ciĩkĩte maũndũ maya marekwo. Gũtirĩ hĩndĩ politicians mekaga empowerment, that's a lie. Rĩu institution icio ũngĩrora rĩ, tondũ no igua ndarĩ, I was the first CEO wa Women Enterprise Fund, budget yao ĩrĩa mahetwo ona itingĩrĩha recurrent expenditure. Wathiĩ Youth Fund nĩ yathirire, Uwezo ona tũtimĩiguaga, na ngabu no akiigua icio acio nĩ makĩneagwo. Rĩu ũgakĩyũria, wonaga aheshimiwa rĩrĩa mbeca cia NGCDF ciarega kũriricwo, nginya nĩ magomaga na mbeca ciao ikonekana. Angĩkorwo atongoria aitũ nĩ marenda gũtongoria bũrũri wa ndũgĩ, knowledge economy, digital economy, Mararega kũgoma nĩkĩ atĩ capitation nĩ yarega kũrilicwo? So it's about priorities. This country is rich. Question ĩngĩ twagĩrĩirwo kuga kweheria nĩ ũhoro ũyũ tũratinda tũkiuga nĩ mathirĩ, tondũ mathirĩ maya twakombire tũrĩ irimũ. Yani andũ arĩa othe me treasurer na ma PhD na andũ mathiaga nginya Harvard, ma CS, yani you didn't know what you are doing. Maybe kĩũria rĩngĩ kĩrĩa kĩngĩyumĩria hau nĩ kana bũrũri nĩ ũbatiĩ gũkomba, tũkĩambĩrĩria hau. No, debt is good, but how do you use that debt for? Ũiguaga gũgĩtuĩka mbeca imwe ona itiĩrĩngĩrĩkana kũrĩa ciathire. Warũmĩrĩra mũno rĩ, ta Senator Omtata rĩ, ũkerwo, "Ah, you know, money is fungible. When you put it in a pot, you can't tell where it is goes." Tũtikombaga mbeca cia recurrent. It is against the Finance Management Act. Tũkombaga mbeca na nĩkĩo wonaga ibaũ ta rĩu Thika Road, kĩbaũ handĩkĩtwo mbeca ici nĩ rũni rwa kuma China. Ongorwo nĩ rũni rũheanĩtwo nĩ European Union, kĩbaũ kĩandĩkagwo, "This project is funded." Ta rĩu Thika Road yabandirwo nĩ African Development Bank na part of World Bank. Outer Ring yabandirwo nĩ African Development Bank. Koguo you can trace money. Ici nĩ mbeca cia gwaka barabara ya kuma Njabini ithiĩ nginya Ndũndũri ciumĩte China. Koguo gũtwĩra mbeca itingĩmenyekana kũrĩa gwathiĩ nĩ kuona nĩ kũiywo ciaiyirwo. Koguo this country is rich, ĩ tondũ no ũkĩyũrie Kĩbakĩ nĩ miracle ĩrĩkũ apurĩire? Na magoti rĩ, budget kuma Kĩbakĩ akĩehera wathani-inĩ 20 2012, budget ya bũrũri ona ndĩakinyĩte trillion. Rĩu rĩ, budget nĩ 4 point something. Koguo we have money finally. Kenyans nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, tondũ Auditor General na nĩwe maitho maitũ nĩ auga kĩndũ birioni cigana ũna ciratwarirwo thukuru itarĩ ho rĩ, na thukuru ici nĩ kuonania nĩ igĩkoragwo na arimũ. Koguo na budget ĩno ya TSC rĩ, kwĩ arimũ marĩhagwo ghost. Thukuru ici 3,000 ghost rĩ, ona rĩrĩa mabuku maradistributwo free rĩ, irĩ to ikĩheagwo no ũrĩa ũraigua mũndũ ũrũgamĩtio igoti-inĩ atĩ we nĩwe principal wa gathukuru ke mĩharatĩ na nĩ ka fake. Nobody. Rĩu koguo kwa njĩra njuge atĩrĩrĩ, bwana Ngũnjiri, o ũrĩa president ugaga, wajinga waliisha Kenya. Mbeca twĩ nacio. Na kwĩragwo, if you think education is expensive, try ignorance. Alright, reke njoerere oro hau ũguo, na nĩ ma kwĩna riboti ĩyo ĩronania atĩ kwĩna thukuru cikoretwo ciĩ citakũmenyekana nĩ ciandĩkithĩtio no citiramenyekana. TSC nayo nĩ ĩrĩgĩte kũruta kũmũrĩkwo nĩ ũndũ wa mbeca cikoragwo cikĩrĩhwo arimũ. Senator, he kaũndũ ngũkũrĩtie na nĩ ngwendete kũigua woni waku. Rĩendekithia rĩa gũkorwo atĩ 40% ya mbeca cia NGCDF ĩtwarwo thĩinĩ wa capitation as a way ya kũnyihanyihia mathĩna maya, nĩ ũkuona ta rĩrĩ rĩciria rĩngĩũka rĩ rĩega? Wa mbere, ũhoro wa bursary ĩrĩa ĩneanagwo nĩ members of National Assembly, nĩ ĩbataire ĩmenyeke ũrĩa gwĩkwo. Na niĩ no nyende kuga mũrũgamo wakwa ta senator wa Murang'a County nĩ atĩ niĩ ndingĩenda CDF as a fund yeherio, no nyende mbia iria ineanagwo kuma he CDF ikaneanwo ciĩ bursary cieherio moko-inĩ ma mũmbunge, tondũ kwĩ mathĩna maingĩ mũno makoretwo marĩ kuo ma nũ oneagwo mbeca icio. Nĩ kũĩkaine kũndũ kũmwe nĩ gũkoragwo ona andũ mena hinya, mena ũhoti wa kũrĩha, nĩo maraheo bursary icio kũringana na ũrĩa rĩngĩ mwĩtainwo na mũmbunge. Na koguo mbeca icio nĩ ibataire imenyeke ciehererio mũmbunge cia bursary, not fund, tondũ tingĩenda mũmbunge, niĩ hakwa ndingĩenda mũmbunge ehererio mbia cia gũka gũthondeka irathi, gũka gũthondeka tũbarabara tũrĩa mathondekaga. Ndingĩenda eherio icio, no cia bursary cieherio. Na mbeca ici cia bursary, harĩ ũndũ ũmwe tũngĩenda Akenya maelewe: mbeca ici ti cia gũthiĩ atĩ niĩ ndingĩ support atĩ ithiĩ harĩa he kĩndũ tũreta free day secondary education kana gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. Mbeca ici Kimani wa Ngũnjiri wakorwo nĩ ikweherio moko-inĩ ma mũmbunge, ti itwarwo atĩ cikarĩhe free secondary education kana free primary education. Ĩyo thirikari ĩbataire gũkorwo ĩrĩhĩte kuma kĩgĩna kĩayo. Mbeca ici ibataire kũneo mwana ũyũ. Mwana wothe wa Kenya abataire kũneo 22,000 nĩ thirikari. No kwĩ mwana wĩtagwo thukuru ta Alliance akaneo 22,000 nĩ thirikari, mũciari akerwo ongerere 60,000 tũtwarane hau. Koguo mbia iria cia mũmbunge ingĩenda ciehererio mũmbunge cigwo handũ cia gũteithagia mwana ũrĩa wa mũthĩni wetwo Alliance kana Mang'u kana kũrĩa kũngĩ ũtangĩona 60,000 iria cia kuongererwo, akongererwo icio nĩ kĩgĩna kĩ handũ kĩrĩa kĩeherio, no ti atĩ kĩeherio gĩtwarwo hau, tũnyitane wega atĩ 22,000 rĩ kĩeherio gĩtuĩke part ya kũrĩha iria 22 22 twatigire twaneo nĩ Kĩbakĩ. Gũtirĩ mũndũ ũbataire gũtwehereria, o mwana wothe aneo 22,000. Bursary ĩno mũmbunge nayo nayo rĩ yoywo ũrĩa ũtena mbia ici cia kuongerera rĩ, tondũ nĩ tũĩ ciana nyingĩ mũno na gũtirĩ mũndũ haha ũtoĩ kwao mwana agĩtwo cukuru ta ĩyo ndagwĩta ya Alliance, Mang'u kana kũrĩa kũngĩ, Kahuhia Girls kũrĩa gwitũ kũ Mũgĩrĩ Girls, akaga ici cia kuongerera ona arĩhĩirwo ona arĩhĩirwo nĩ thirikari 22,000. Tũbataire gũteithia rĩu mwana ũcio na mbeca icio na maũndũ mau meherio kwĩ mũmbunge, nĩ tondũ mũmbunge maita maingĩ tondũ nĩ mũteti na ndirama blame, no arĩthi aigue persuaded kũneana mbeca kũrĩ andũ mangĩhota. Gĩkorwo kĩhana kĩgĩna ta kĩa Uwezo Fund ũguo kana kĩndũ ta kĩu. Kĩgĩna nĩ kwarĩ na recommendation mbeca icio no ineo andũ ta JKF, Jomo Kenyatta Foundation, andũ moĩkaine nĩ matwarithagia bursary ciao iria maneanage na njĩra njega mũno, getha makaroraga maũndũ mwana ũrĩa needy akaneo arĩ we ũrĩa mũbataru. Koguo wings to fly. Kana wings to fly ũguo ĩthiaga gũikarwo thĩ kũmenyeke cigũtwarwo kũ, no nyo nĩ ibataire ciario moko-inĩ ma mũmbunge, no ndinjĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ. Na njĩra nguhĩ. Wakiri nĩ arakunga werũ na cuka mũtune na cuka mwerũ, tondũ wakiri rĩ arathiĩ agatũtwara, nĩ tũbataire twĩyũrie tũtirĩ na mbeca tũgwĩka atĩa. Wakiri atwĩre atĩrĩrĩ, arenda kuga aciari marĩhage mbeca kana arenda atĩa? Atige gũtũthiũrũrũkia, nĩ tũbataire twĩyũrie, nĩ tũbataire twĩyũrie tũtirĩ na mbia. Wakiri nĩ ũroneka we ũrenda kuga aciari manjie kũrĩha mbeca iria matigire maneo nĩ Kĩbakĩ. Kwoguo hau tũtuĩke very clear. Kaũndũ ga kerĩ, mbeca iria itigagwo kũrĩa ministry-inĩ nĩ tũrabatara twĩcirie itigagwo cigekwo atĩa na mbeca nyingĩ. By the way, unaigua ngiri bilioni ici 700, wakiri nĩ ũgwĩtĩkania nani atĩ nĩ atwarĩrwo ministry ya education, ti ciothe ci disbursagwo nĩ treasury, tondũ nĩ wega twĩre Kenyans na nĩ wega tondũ ST hana nĩ economist, ti atĩ tondũ allocation nĩ ekuoya bilioni 700 atĩ mbeca icio thirikari yoyaga ĩgatwara harĩa heo gamba minister wa education atĩ agatwara icio agatwara TSC. Gũtirĩ mbeca ciothe cikaraga treasury, idisbursagwo ĩrĩa no allocation. Kũringana na mabataro. Kũringana na mabataro, na koguo treasury nĩ yagaga kũ disburse mbeca ona bilioni ici 700, rĩngĩ ona ministry of education ndĩgaciona ci ciothe. Kwa mũhiano mũico ta wa mwaka mwaka. Mũthiru hihi nĩ mbia cigana cia cianeanirwo kwĩ mathukuru kana kwĩ ministry? Ndirorete, no thire nyambe ndĩkĩrore, no nĩ njũĩ disbursement nĩ yagaga gwĩkwo ona allocation ĩneanĩtwo. Koguo tũbataire twĩyũrie mũno makĩria, onakorwo nĩ tũĩ nyamũ ĩyo wakirie kũribaga tu budget deficit, atĩ nĩ twĩcirĩtie tũkona tririoni 4.2, no tũtinahota kũrogota igoti hau. I agree with him, tũtinahota kũrogota igoti kwa ngerekano rĩiganu rĩa gũkinyithia harĩa, no nĩ tũbataire twĩyũrie wega mbeca ciothe iria cionekire rĩ ciarĩ cigana, nĩ cigana treasury ta disbursire na ciathire kũ? Thank you. Tũgĩcoka. Thank you, thank you, thank you. Wakiri, njĩtĩkĩria nyambe nengererie mwaro ũyũ mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a ambe atũmenyithie mũingĩ naguo ũrakiuga atĩa, mwĩroreri arauma atĩa, arauga atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Gathoni wa Ng'ang'a. Wakiri, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia tũgĩcokereria hihi aciari nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnengererio mũrigo ũcio wa kũrĩha bithi. Gathoni wa Ng'ang'a, mwĩroreri arauga atĩa? Thengio mũno makĩria, Kimani wa Ngũnjiri. No tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenye hihi mbeca cia mahũthĩro ma arutwo irĩ kũ, na tũrĩ na kĩũria tũrĩtie mwĩroreri witũ, na no tũragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra uge waku kana macokio maku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Na kĩũria gitũ mwĩroreri tũtanamba gũikĩria tũingĩre mohoro-inĩ maitũ, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Na tũkĩambĩrĩria kwamũkĩra macokio maku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Francis Ngodi Kabue ũrauga hi Gathoni Ng'ang'a. Francis kuma mwena wa Makandara Jogoo Road gũkũ Nairobi, na gĩthomo gĩa tũhũ ti tafadhali tondũ nĩ ũhoro ũrĩ gatiba-inĩ ya Kenya, koguo thirikari nĩ matige kuga matirĩ na mbeca, no ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũnyihia ũitangi wa mbeca na tabarĩra citarateithia mũingĩ. Thengio Francis. Tũgĩthiĩ na mbere, Janet Wangeshi ũrauga atĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũninwo tondũ andũ aingĩ mena thĩna mũno maranina gĩthomo makarehe empowerment ya ciringi arĩ kwa sababu hatupokei. Thengio. Nake Patrick Njoroge ũrauga abolish free education, citizens must not pay taxes to grifters. Aya, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũninwo tondũ andũ aingĩ mena thĩna mũno maranina gĩthomo makarehe empowerment. Ĩyo nĩ tũgũthomete. Thengio mũno makĩria nĩwe gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Ũrauga niĩ njĩtagwo Charles Kimani kuma Ndagũrĩti, gĩthomo kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara ũrĩa Kibaki atigĩte gĩ gĩa tũhũ. Thengio Charles nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku, na tũga kũria mwĩroreri ũgĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku kana mawoni maku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Nĩ Kameme, Facebook nĩ @KamemeTV Kenya, thĩinĩ wa rũrenda-inĩ rwa X nĩ @KamemeTV Kenya, na no ũkorwo ũgĩtũikĩria kũhĩtũkĩra namba-inĩ itũ ya WhatsApp ĩrĩa ĩrĩ magũrũ-inĩ ma TV-inĩ yaku, na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku. Na mbere ya tũcokereirie ndereti ĩno, tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tuoe nditi na tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩa mohoro, tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtindia mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkuoya ndagĩka 20 tu na nĩguo tũcoke tũcokererie thĩinĩ wa ndereti ĩno. Koguo thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku. Twĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre, nĩ tũgũcokereria. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come.